Uthuthuria uria utabanitio ni TIFA wonanitie kiama kia UDA nokio kiri na arumiriri aingi bururi-ini na gicunji kia 45 kirumiriirwo ni kiama kia ODM na gicunji kia 28 harĩ igana. Kiama kia Jubilee kinyitiriire namba 3 na gicunji gia 5 na kio kiama kia Wiper gikarumirira na gicunji kia 2 harĩ igana. Kiama kia Roots Party na kiama gia KANU nicio inyitiriire namba 5 na gicunji kia 1 harĩ igana. Kuringana na uthuthuria uyu mbere ya githurano kinene kia mwaka muhituku gicunji kia 46 harĩ igana nio manyitaga mbaru ngwataniro ya Azimio, unyiti mbaru wao kuma kuri muingi riwo gikuruka nginya gicunji kia 40 naguo wa ngwataniro ya Kenya Kwanza ukiambatira kuma gicunji kia 36 nginya 49 harĩ igana. Ona thengia wa igoti karugu kidera President William Ruto ta muhotani githurano-ini kia President mwaka muhituku, mawoni maria moganitio ni gikundi giki wonanitie gicunji kia andu 37 harĩ igana no mathiĩte na mbere gwikirira nganja uhotani wa Ruto, no nakio gicunji kia 48 harĩ igana no kinyitirire Ruto niwe wahotanire. Gicunji kia ambunge 49 harĩ igana kia ambunge aria macagurirwo rungu rwa ngwataniro ya Azimio nio makindiirie ngwataniro-ini ino, no na gukiri uguo gicunji kia 45 nio mararutithania wira na thirikari niguo gutigirira icigo ciao ni ciagunĩka na tabarĩra cia uthii wa na mbere. TIFA yatafanirie uthuthuria uyu gatagati ga tariki 11 na tariki 19 mweri uyu wa gatatu. Giribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.